Nduma ya minyamariko na mitangiko nicio ciyuire ngoro-ini cia aikari itura-ini ria igwa miti mwena wa Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa mundurume umwe kuragwo na njira ya guthecangwo na kahiu ni mundurume wirikanite ni wa itura riri. Ediga Kimathi erikanite gukorwo macongoiranire na murunawe riria matahaga mai irima-ini ria muingi na niho ngucanio igie mitungi yeyumiririe na bara ikiambiriria. Tumakite muno ni undu wa ikuo iria irathie na mbere kihinda-ini giki na riu no turie thirikari maundu ta macio ni tondu ni turona andu maroya sheria mukononi kwoguo ri thirikari no ituteithie ni tondu maundu macio ni maingihite muno. Kuringana na nyina wa Kimathi mamukirire riboti ya murio mathaini ma hwaini guku akiuga murio ndarari na uru na mundu na arerutagira wira wake ari na thayu na gukinyeria riu kiriga kiria kiri ngoro-ini ciao ni ati murio arakuire mutungi wa lita 20 wa mai. Alikuwa mtoto mzuri sana hata saa hizi akiwa mzee mtu mkubwa hivi akikuja nyumbani most of the time tunakaa na yeye na nisaidia tu kazi kwa kitchen. Uhaguku wa gitiri mwena uyu ni undu aikari magwetete ta kimwe kia maundu maria maracungiriria njuragano hamwe na andu kwiyoera watho moko-ini amu matuku manini mahituku muthuri ungi wa miaka 70 ni erigakuragwo ni muruti wira uria nake wacokire kurumio bara ni muingi nginyagia gikua. Ona kuri uguo aikari maugite uhuthiri wa dawa cia kulevya ni wongererekete na njira nene mwena uyu riu makienda thirikari igerie kumaninira thina ucio utanatherema na ningi gutigirira maundu ta macio matinecokera kana mahanikira mundu ungi. Hawezi fanya hiyo mambo, lakini akikunywa hii vitu, akunywe pombe, akunywe madawa za kulevya, akunywe hiyo mabagi, ndio hao ni kitu kubwa kwa yeye. Ataweza fanya chochote, kitendo chochote. Gukiri uguo family ya Kimathi irahoya thirikari kumateithia hari gukinyira kihoto kia mwana wao kuona aroragirwo kindu hatari na mugeri ngero arethara guku makiuga marari na mwihoko munene na murio no gukinyiria riu maugite matarania maria mari ngoro-ini ciao matingitaririka. Tondu ni njue thirikari no hoti gutiri undu itangika ngienda no matuteithie kuona kihoto kia mwana witu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.